Kuringana na riboti iria rekereirio ni bengi ya kimabũrũri kana World Bank, utonga wa bũrũri wa Kenya riu wĩrĩgĩrĩirwo gũkũra nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.9 harĩ igana, mũgarũ na gacunjĩ ka 5.5 harĩ igana karĩa korotereirio. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya World Bank, uteti ukĩrĩtie njano na wagi wa mbura nĩ mamwe ma marĩa mangĩgiritanio na thĩna ũyũ. There are significant risks that the economy faces, and so it is important that policy measures are taken that will be able to actualize this growth, if not supersede it. No uyu tiguo mwisho ni amu kuringana na riboti ino utonga wa bũrũri ni ũkwambatĩra mwaka ũkĩte wa 2018 nginyagia gacunjĩ ka 5.5 harĩ igana, na thutha ũcio mwaka wa 2019 utonga wongerereke nginyagia gacunjĩ ka 5.9. Actually, for the first time, global growth looks quite strong, relative to where we were 10 years ago and so forth. Growing now, expectation of growth in 2017, global growth of 3.6. That is significant. Ona thengia ya gukorwo bũrũri ndũnakorwo gĩka wega mwaka ũyũ, honge itiganĩte nĩ ciandĩkithĩtie gukorwo ciĩkĩte wega. Imwe ciacio irĩ kambuni iria ciendagia nyingĩ cia hamwe kana wholesale, rũhonge rwa ũgendi hamwe na kwĩyũkĩrĩria kwa biacara nini. Rĩu maitho mothe marongoreirie bũrũri wa Kenya mone kana nĩ ũkorwo ũkĩhota kwambatĩria ũtonga wa bũrũri na makĩria ma gacunjĩ ka 5 harĩ igana mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Wonjoria Zago Jenga wa Wambui.